Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Mũthuri ũmwe gũkua mũhatĩkano-inĩ wa gũkinyĩra fomu cia basarĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45. Thukuru wa airĩtu wa Mukumu nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda thutha wa arutwo erĩ gũkua. Macira ma atongoria atandatũ a Azimio na arũrũngani 200 nĩ mateanĩirio. Kĩgomano gĩa gatatũ kĩa mabũrũri kĩa acirithania anene kĩrarĩrĩria ũgitĩri wa rĩera. Tariki nĩ 3 mweri wa kana kĩambĩrĩria gĩa kiumia nĩ tuoka nĩgetha tũkũmenyithie marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ mĩena ĩtiganĩte. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nancy Njoki Wachege nĩwe twĩ nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Na tũkĩambĩrĩria, mũndũ ũmwe nĩ akuĩte thutha wa kũgwa na kũrangwo nĩ mũingĩ ũrĩa ũkumĩrĩte kũheo fomu cia basarĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru. Nao andũ angĩ atatũ matigĩtwo na ndihangio cia kũrangwo o mũrurumo-inĩ ũcio wa mũingĩ kumĩra. Ũheani-inĩ ũcio wa basarĩ ũgĩtongorio nĩ mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara nĩ ũrũgamĩtio thutha wa ngero ĩyo kuona arĩa manyoteire basarĩ ona thengia ya gũthaithwo nĩ Kĩng'ara matige kũhatĩkana na ona gwĩtĩrwo maabithaa a borithi matinarũgamia mĩhang'o ĩyo. Haron Njoroge wa Maina no atũhingũrĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ ũyũ na riboti ĩno. Mbica-inĩ ici iria ihũrĩtwo nĩ wabici ya mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara Jumatatũ irĩ ĩmwe kwa ĩmwe rũrenda-inĩ rwa Facebook, makiri ma andũ kuma wodi-inĩ cia Kĩũ na Mwĩki meyumĩrĩtie wabici-inĩ ya kĩgĩna gĩa CDF ya gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 45 kũgeria mũnyaka wa kana nĩ mekũheo fomu cia basarĩ. Mũndoke kwa mũrango tuanze tena watu waingie ndani, mutoke na mũsifinyane. Makiri marĩ nja ya wabici ĩno, magana mangĩ marĩ thĩinĩ wa wabici makĩyandĩkithia nĩguo mone kana fomu icio igĩcoka nĩ makaheo basarĩ. Tafadhalini wenye wako nyuma msonge kwa barabara. Mũhatĩkano-inĩ ũyũ nja na thĩinĩ wa wabici icio cia CDF ũngĩgũithia cindano ndĩngĩkinya thĩ nĩ ũrĩa mũingĩ ũhatĩkanĩte, na aruti wĩra wabici-inĩ ya Kĩng'ara maraiguĩka gũthaitha mũingĩ ũtige kũhatĩkana. Hakuna kusukuma. Ona mũmbunge Kĩng'ara araiguĩka onake akĩra mũingĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũheo basarĩ ũguo matige kũhatĩkana. Mwĩyathei kana gĩthweri mũtaraigua mwĩyathei, hatirĩ mũndũ ũtekuona. Kũrakinya handũ ona maabithaa a borithi magetwo nĩguo marũgamĩrĩre mũingĩ ndũkagĩrane ngero na mũhatĩkano, no ona magĩtwo onao matirĩ gwa kũgera. Sergeant Kinoti kuja na askari wanne. Sergeant Kinoti kuja na askari wanne. Mbica ĩno ya mũthigari agĩetha gwa kũgera kũrũmĩrĩra mũhatĩkano wa mũingĩ ĩrĩ ũira mũiganu. Sergeant Kinoti, Sergeant Kinoti, pitia nyuma, pitia nyuma. Sergeant Kinoti, Sergeant Kinoti na kuona, pitia nyuma. Mũhatĩkano ũyũ ũgĩtiga ciana igĩrĩ itarĩ na ithe ũrĩa ũrokĩte wabici-inĩ ĩyo gwethera ciana ciake basarĩ, no kumana na mũhatĩkano na mũikaikanio akagwa na kũrangĩrĩrio nĩ magana ma andũ na agĩtwarwo thibitarĩ ya KU agakorwo nĩ akuĩte. Andũ tu magũkinyaga tu makabanga raini, koguo on the process ya kũbanga raini andũ moima aingĩ mũno tondũ aingĩ tũraigua maraire kũu. Rĩu tondũ wakinya ũkabanga raini, rĩu twabanga rĩ o ũrĩa andũ mabangĩte rĩ gwatuĩka andũ nĩ aingĩ mũno manjia gũsukumana. On the process nĩyo mũthuri agwĩrĩirwo nĩ andũ, mũrango wahingũrwo rĩ andũ mamũkinyanga makĩgeria kuma nja. Mũndũrũme ũyũ wa mĩaka 45 ũrĩa raini-inĩ cia kũheo fomu ici cia basarĩ auma namba 785 kũratuĩka etĩirwo fomu icio cia basarĩ thinacara Jumatatũ, no ndamenye ũcio nĩguo mũthia wa kũmathĩra ciana ciake. Tuliamka asubuhi ilikuwa 6, tulikuwa tumejiandaa tutoke tuende kibarua tunaenda kufanya. Akapigiwa simu na mzee mwingine akamwambia leo kuna basari. Na akamwambia nimekushikia line Ukuje. Ona atumia angĩ atatũ nao mararigitĩrwo thibitarĩ-inĩ itiganĩte thutha wa kũrangwo mũhatĩkano-inĩ ũcio. Mũmbunge Kĩng'ara araiguĩka gũcakaya ngero icio na gũthiĩ na mbere gũthaitha mũingĩ ũhorere thutha wa kuona nĩ gĩitire na ndumo na kũgitĩra ngero ingĩ kũhanĩka. Ũheani ũcio wa fomu cia basarĩ Gĩthũrai-inĩ ũrũgamĩtio, mĩhang'o ĩyo ĩkĩrarĩrio rĩngĩ gatagatĩ ka mwaka wa 2009 nginyagia 2019. Kũringana na mathabu ma rũhonge rwa ndari, aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ruiru mongererekire na gĩcunjĩ kĩa 105 harĩ igana, kuma andũ 238,000 kinyagia andũ 490,000, na Ruiru nĩyo ĩkuĩte matũra ma Kahawa Wendani, Mwĩhoko na Kahawa Sukari marĩa marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ, na ũguo mabataro ma kĩmbeca noguo marĩ maingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũtware kaunti-inĩ ya Kakamega kũrĩa nakuo arutwo arĩa kĩrathi gĩa form 1 na form 2 thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mukumu thĩinĩ wa kaunti ĩyo ya Kakamega nĩ makuĩte, rĩrĩ angĩ 300 marwarĩte thutha wa kĩrĩa kĩrekũĩrwo nĩ kũrĩa irio irĩ na thumu na kunyua maĩ marĩ na gĩko. Mĩhang'o ya mathomo nĩ ĩrũgamĩtio cukuru-inĩ ũcio kwa ihinda rĩtoĩkaine, rĩrĩ aciari morĩtio kũinũka mĩciĩ kũinũkia ciana ciao mĩciĩ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Mwangi wa Maina nĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mukumu kaunti-inĩ ya Kakamega, arutwo no gũkaya kumana na ruo rũrĩa maragerera kuma rĩrĩa mũrimũ ũtoĩkaine watuthũkire thukuru-inĩ ũcio mũthenya wa kerĩ kiumia kĩhĩtũku. Arutwo makĩria ya 300 makoretwo thibitarĩ-inĩ cia Mukumu Mission na thibitarĩ mũnene wa Kakamega, kũrĩa amwe ao marigitĩtwo na makainũka, ĩndĩ 25 marĩ thibitarĩ, amwe ao makĩhanyũkio wodi-inĩ ya arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ gũtangĩrwo makĩria. We would like to give condolences to the families of those two students who have left us, and we want to wish speedy recovery for those ones, like there is one in the ICU and the other ones who are not well. And we just want to sympathize with the parents in these difficult times. Tumesema ya kwamba mara moja hii shule ifunge. Arutwo makoretwo magĩteta gũturwo nĩ nda, gũtahĩka, kũrĩo nĩ mũtwe hamwe na kũigua thiũrũra, gwĩkũrwo maya gũkorwo mararĩire irio irĩ na thumu kana kũnyua maĩ marĩ na gĩko. Gũkĩrĩ ũguo, thukuru ũyũ nĩ ũhingĩtwo kwa ihinda, aciari makĩũrio kũinũkia ciana nginya ũthuthuria ũrĩke. And so we've agreed that we are going to suspend learning for some time as we address the key issues that we strongly believe have led us to this. I want to thank Mheshimiwa Senator. Na kuona rĩrĩ ti rita rĩa mbere ikuũ ironeka thukuru-inĩ ũyũ, atongoria a kaunti ya Kakamega marenda ũthuthuria ũtabanio na kinyi gũthũrima nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩria mĩtuthũko ya mĩrimũ ya mahinda kwa mahinda thukuru-inĩ ũcio. Mwaka mũhĩtũku arutwo erĩ nĩ makuire magĩkwĩrwo kũragwo nĩ mũrimũ wa malaria. This is not the first time. It happened last year, the same pattern. You are from the media, you are the same ones who reported. It has repeated itself. Very regrettable. I am here with the Directorate of Quality Assurance. They investigated the issue last year, made findings, made recommendations, but those findings were not acted upon. And this is why this has recurred. In short, I'm saying it is failure of the administration. Hii ni shule yenye tunajivunia miaka mingi, na sisi tunasema tukiwa hapa na senator, haraka iwezekanavyo tunataka hii shule irudi vile ilikuwa, na watoto wakienda nyumbani wafungue mapema baada ya haya mambo yote kuwa addressed. Some of them requires us to partner closely with the county government to address them comprehensively, because these are recurring events. We have learned that in April last year we also had a similar situation. Athuthuria kuma rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩrimũ KEMRI nĩmakinyĩtie thukuru-inĩ ũcio wa Mukumu na kwambĩka ũthuthuria wa kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtuthũko wa mũrimũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. No nginya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika manyitanĩre na kũhũrana na ũthũkangia wa rĩera na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo rũciũ rwa gĩtarũ kĩa Afrika rũgakorwo na riri. Rĩtana rĩrĩ nĩ kũringana na President William Ruto hĩndĩ ya gĩikaro kĩa rũhonge rwa magoti gĩa kwarĩrĩria kũgacĩrithia na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte rũhonge rwa magoti nĩ rwĩharĩirie kũnyita itemi rĩaruo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Honorable Justice Martha Koome. Gĩikaro gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanĩirio Nairobi kĩrehete hamwe acirithania kuma mabũrũri 26 kuma gĩtarũ kĩa Afrika na nĩkĩo gĩa gatatũ kĩa mbere gĩtabanĩrio South Africa mwaka wa 2017 na kĩu kĩngĩ bũrũri-inĩ wa Mozambique mwaka wa 2018. Itanya rĩa gĩikaro gĩkĩ nĩ rũhonge rwa magoti bũrũri-inĩ na Afrika kwarĩrĩria makinya marĩa rũngĩkinyũkia harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. President William Ruto akiuga ũnyitanĩri wa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie noyo ndawa. In addition to drought, African populations are experiencing floods, heat waves, and outbreak of climate change related diseases. African livelihood, security and development is in danger and will remain at stake unless we collectively wage aggressive combat to reverse the situation through policies and other institutional action. Gĩtarũ kĩa Afrika nĩkĩo gĩcangagĩra hanini mũno harĩ gũthũkia rĩera na marĩa matũrigicĩirie, no nĩkĩo gĩthiaga hathara nene kumana na ũgarũrũku wa rĩera. 92% of our grid in Kenya is clean and green. It is the case in many other African countries, and the potential to make it the case in many African nations is real and is possible. It is within this context that our courts must play a decisive role in driving the adaptation, mitigation, and resilience building efforts required to combat climate change and to secure a sustainable future for our people. Indeed, honge ingĩ cia thirikari onacio ciugĩte nĩ ikũnyita itemi rĩacio kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo njiarwa cia rũciũ ikona gĩa kwĩrahĩra. Any legislative proposals that comes to Parliament on many matters, but particularly on environment, will be given top priority. Our approach must be collaborative and our solutions contextual yet integrated. Hence the reason why Africa is present in Nairobi, Kenya. Permanent rivers are now seasonal. Forests have been destroyed to a level where there are now assals. And above all, the diminishing rain pattern is a worry to all of us. The government of Kenya is also taking measures to ensure that every ministry, department, and agency aligns its policies, strategies, programs, and projects with our green agenda. Gĩikaro gĩkĩ gĩũkĩte rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mũiyũro wa maĩ icigo-inĩ itiganĩte thutha wa riũa rĩrĩa rĩrakĩrĩirie na gũtũma mahiũ makue kumana na ng'aragu na andũ gũthama mĩciĩ-inĩ yao nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Kũngĩ nakuo mũnene wa thitango cia mũingĩ Nordin Haji nĩ ateanĩirie cira wa atongoria atandatũ a ngwatanĩro ya Azimio arĩa maikirio ngono tarĩki 20 mweri mũhĩtũku hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Azimio, kũrĩa oho ateanĩirie macira ma rũrũngani 200 arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ĩyo. Haji augĩte oete ikinya rĩu nĩguo kũhe atongoria acio rĩera rĩega rĩa kwaranĩria na thirikari, kũrĩa nake mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Kahawa Boaz Ombewa athanĩte macokerio mbeca cia bail iria marĩhĩte. Kate Muthoni ena riboti makĩria. Muthenya ũmwe thutha wa President William Ruto kũruta ndũmĩrĩri yake na kuga nĩ agũthikĩrĩria na kũmũrĩka mateta mamwe ma atongoria a mũng'ethanĩro, nake mũtongoria wa Azimio Raila Odinga aranĩrĩra kũrũgamio kwa mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari kwa ihinda. Rĩu mũnene wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩ arutĩte ndũmĩrĩri ya gũteanĩria macira ma atongoria atandatũ arĩa manyitĩtwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa Azimio. Atongoria aya arĩa nĩ hamwe na mũmbunge wa Ugunja James Opiyo Wandayi, seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Richard Chonga, mũmbunge wa Malindi Amina Raula na ateti George Yoga Obure na Esther Olomi. Ofisi ya ule mkuu wa mashtaka ameamua kuondoa ile kesi kufuatilia ama kwa kutumia kipengele cha sheria inaitwa Criminal Procedure Code, kipengele cha 87A ambacho kinasema kwamba serikali ikiwa haina ushahidi wa kutosha inaweza ondoa ile kesi mahakamani. Atongoria acio maikirio ngono tariki 20 mweri muhituku mari barabara-inĩ ya wabici cia gavana wa kaunti ya Nairobi kuria mahingũrĩirwo thitango cia kũgomana mũgarũ na watho igoti-inĩ rĩa Kahawa. Ĩndĩ rĩu thutha wa cira wao gũteanĩrio, mũcirithania wa igoti rĩu athanĩte atongoria acio macokerio mbeca cia mbero ĩrĩa marĩhĩte. Advance and I hereby allow that application. The accused persons are discharged under section 87A of the CPC. Cash bail to be refunded to the depositors. Yep. Kũringana na Haji, atongoria acio marekereirio nĩguo kũmahe kanya ga kwaranĩria na thirikari kũrĩa ihinda-inĩ rĩu Haji ateanĩirie macira ma arũrũngani 200 arĩa maikirio ngono makĩrũrũngana matũũra-inĩ ma Kĩbĩra, Kiambu na Makandara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tũcokerie ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Gũkinyĩria hau tũkinyĩte, twambe tũhũmũke o hanini, no nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraihu. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Aina ngima no ikarire muno we. We gakane kanini ongerera ngima man. Hey, tabai mukire haha hena horo mwega. Niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagũithia thogora wa booking harĩ buroti citũ ciothe nginya 50. Ũhoro ũcio nĩ wa ma, nĩ tũthiĩ ndĩmũtware kũrĩ andũ aya marĩ. Oh yes, gũkũ Top Care twauga booking nĩ 50 50 namo mathogora rĩ nĩ gũtinangia tũtigĩrĩre we nĩ wegwatĩra buroti. Twĩna mũgũnda Juja wa 595 na Joska nĩ 395,000 only. Tũcerera Ruiru kana ũtũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Tunapika nini leo? Mchele. Ah, na spenza. Penzi spenza, uko wapi? Tamu wako wa kipekee. Wakichokoza nikubonde. Ladha yako wacha tu ukatamu. Spenza na nyeupe. Spenza yapatikana kote nchini. Penza, tulete familia pamoja. Ndamenyanire na Zani na matinaikaria title deed. I recommend teachers to come and buy properties with this company. Zani Properties Limited twina broti cia 50 by 100 Matu barabara-inĩ ya Kivandini guthie Masinga off Thika Garissa Highway ndagĩka 15 kuma Matu town. Thogora nĩ 299 na no ũrĩhe na mĩeri 3. Gũra ũmũthĩ citanathira. Site visit nĩ o mũthenya wa gatatũ na Jumamothi. Kwa ũhoro makĩria tũcerere wabici-inĩ citũ Eastern Bypass Kamakis Capital One Plaza kũrigania na Quickmart Supermarket kana ũhũre thimũ 0711082526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri ti gũte. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Waciuri wa Optiven, na twina gikeno muno tuhana Optiven gwikurehera ng'undu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina caretaker, na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto nĩ acemanĩtie na atongoria a bunge ya bũrũri na ya Senate kwarĩrĩria mũbango wa gũthondeka kamĩtĩ ya hamwe ya gũthũrima makomishona erũ a IEBC ta ũrĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkoretwo ĩkĩendekithia. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ Kimani Ichung'wa augĩte bunge nĩyo ĩrĩ na itua rĩa gũthura kamĩtĩ ĩyo na ĩgakorwo na andũ aigana na ĩkũrũmĩrĩra mawatho kũringana na gatiba. Macio Andy wa Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa magĩte na ndereti na President William Ruto thingira-inĩ wa Iregi akĩmũria mabange ũrĩa mekwaranĩria na kũthondeka kamĩtĩ ya kũthũrima mendekithia ma ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na njĩra ĩgwete. Kawaida ũndũ wothe ũragerera bunge wĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra na ũrĩa gwĩkagwo na kwanekwo nĩ gũthondeka select kana ad hoc committee ĩngĩthuthuria na ĩrore maũndũ marĩa mothe mararĩrĩrio, rĩandĩkithia rĩu rĩa president ũrĩa mwena wa opposition wa Raila marauga naguo, nĩgetha kamĩtĩ ĩyo ĩrehe maũndũ macio mothe hamwe metha-inĩ ĩmarĩrĩrie yone mangĩthũrimwo na njĩra ĩhana atĩa. President endekithĩtie gũkorwo na kamĩtĩ ya ambunge kuma mĩena yerĩ ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja kũthikanĩrĩria nĩguo kũborobia ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwa ibinda. Tũthikĩrĩrie aruna aitũ tũigue mũrenda ũngĩekĩrwo, mũrenda ngurubu ĩrĩkũ ĩngĩ. Ũngĩrora panel ĩyo ĩna Interreligious Council, andũ a makanitha, ĩna Law Society of Kenya, ĩna Parliamentary Service Commission, ĩna Public Service Commission, no magĩũke matwĩre nũ mũtarenda haha, nũ ũngĩ mũngĩenda arehwo. Munini wa President Rigathi Gachagua, mũtongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa na munini wake Owen Mbaya, mũbiũria wa Musarisa Silvana Sosolo na munini wake Naomi Jilo, mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya Senate Aaron Cheruiyot na munini wake Tabitha Keroche nĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa magĩte gĩikaro na President. Ngũgĩciria ũguo kũrerwo nĩ ikinya rĩega na no tũmacokerie ngatho tuge nĩ wega, tondũ maũndũ marĩa marekaga ti ma gũteithia bũrũri, na nĩkĩo tũrauga twĩke ũndũ bipartisan, ũndũ kũnjumuica andũ othe, twaranĩrie tũranie atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ cost of living, cost of living ndĩngĩnyihio nĩ andũ gũthũkangia indo cia andũ arĩa angĩ. Athiriti ma bakubĩ ma President Ruto mugĩte agũithĩtie mayũ na kũbingũra ndirica ya kwaranĩria mwendi wake nĩ gũcokanĩrĩria mũingĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kũngĩ nĩkuo atongoria a ndini na makĩria athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩ magathĩrĩirio nĩ kũiguithio President William Ruto na mũtongoria wa mũng'ethanĩro kũgĩa na mĩario, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie mwena wa mũng'ethanĩro kũrũgamia mĩrũrũngano yao ĩrĩa maratanyĩte gũtabania ũmũthĩ. Mabarothi kuma mabũrũri matiganĩte makĩria bũrũri wa Amerika onao nĩ marerĩkana kũnyita itemi nene harĩ gũcokanĩrĩria atongoria a thirikari na mũng'ethanĩro nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Mwangi wa Maina no ũratarĩria. Ndũmĩrĩri ya President William Ruto kũrĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ya kũrũgamia mĩrũrũngano nĩguo kũhe mĩario kamweke ĩramũkĩririo orĩo nĩ Raila Odinga ũrĩa hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro maranĩrĩire nĩ mayũkĩtie ndũmĩrĩri ya President na kũrũgamia mĩrũrũngano orĩo. Kĩrĩa Akenya aingĩ matarerĩgagĩrĩra na mataramenyaga nĩ atĩ kũrarĩ na mĩario ya mathaa na thikũ nyingĩ gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte makĩgeria gũcokanĩrĩria President na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Mbere ĩyo kũrarĩ na mĩrũgamo mĩrũrũ gatagatĩ ka atongoria amwe thirikari-inĩ na mũng'ethanĩro ciĩgiĩ mĩario ya thayũ, ũndũ ũrĩa mũtaaramu wa wathani na ũtongoria Professor Peter Kagwanja arauga President na Raila maya gũkorwo marateanĩirie na gũthiĩ na mbere na mĩhang'o ya kũrehe bũrũri hamwe gũtarĩ gũthikĩrĩria arĩa mamarigicĩirie. Munene ndangĩthiĩ kwanĩrĩra ũguo na nĩ ũronire anĩrĩra nake ũracokire aranĩrĩra ũguo harĩ kaũndũ karabangĩtwo kega ga gũcokia bũrũri mũkaro ũguo nĩ harana mĩario no arĩa no makorwo mataramenyete. Ningĩ rĩ, wathani ti gũ-consult mũno, wathani nĩ gwĩka ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka, na munene wa bũrũri William Ruto nĩ aronanirie nĩ statesman ira. Thikũ 5 mbere ya President na Raila Odinga kũnyegenyũra mĩrũgamo yao, ujumbe kuma bũrũri wa Amerika ũrĩa ũratongoretio nĩ Senator wa Delaware Chris Coons nĩ maracemanirie na mũnini wa President Rigathi Gachagua na thutha ũcio kũgĩa na gĩikaro na mũtongoria wa mũng'ethanĩro. O mũthenya ũcio nĩguo mabarothi kuma Australia, Canada, Denmark, Netherlands, Norway, Sweden, Ngeretha na Amerika mararekereirie ndũmĩrĩri ya kũũria kĩhonia gĩethwo kumana na hathara ĩrĩa yaumanĩte na mĩrũrũngano. Mũno mũno marakorire mwena mũndũ wa mũng'ethanĩro maramwĩra kahinda-inĩ gaka tũtirĩ nawe, na mũndũ wa mũng'ethanĩro nake kwakorwo nĩ wathomire Sunday Nation na nake aramarũka aramathomera mũno, no hĩndĩ ĩyo aramathomera nĩguo rĩu kũrambĩrĩria kũgĩa na thayũ, tondũ president angĩheana o kawindo kanini tu nake nĩ egwĩtĩkĩra tondũ ndarĩ na support kuma na kũu. Ũguo kũimwo support nĩ thirikari iria ikoretwo ikĩmũhe support, particularly thirikari cia West na kũrĩa mwena wa nanja, nĩ kuonania atĩ nĩ maratemire itemi inene mũno mwena wa gũcokia thayũ bũrũri ũyũ. Biggest game changer here is not the church, not the religious sector, not the political class. The biggest game changer here is the American senator who came, Chris Coons. Kwa jina la Baba. Muthenya ucio ujumbe wa Amerika wacemanirie na Rigathi na Raila hwaini ucio. Athikabu a kanitha Gatoreki nĩ macemanirie na Raila Odinga kũmũria acũrania njĩra ingĩ cia gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa aratetia. Athikabu a Gatoreki hamwe na atongoria angĩ a ndini makoretwo magĩtia mĩario ya thayũ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrahunjire Kenya handũ ya Roma mũthenya wa kiumia kĩa makĩndũ. No tũcokerie andũ ngatho andũ a kanitha, particularly mũno Catholics, Archbishop Muheria Anyoro na thuri arĩa a kanitha maranyitĩrĩire bũrũri ũyũ na njĩra ĩyo nĩ ũndũ wa kuga ũrĩa maroigire. Ndũgecirie atĩ makiuga ũguo andũ othe nĩ maretĩkanĩtie nao. Ũngĩthoma ma Facebook na Twitter na kũrĩa kũngĩ marameraga maũndũ ũtangĩenda kũmera, no nĩ maraikarire hau marathi mauga atĩ no nginya kũgĩe na mĩario na no nginya maũndũ maya meke atĩ andũ maranĩrie nĩgetha haro ĩno ĩke atĩa ĩthire. No mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa augĩte President aragũagũire na gũkinyĩra mũtongoria wa mũng'ethanĩro kuona nĩwe ũrĩ na kĩbarũa kĩnene gĩa kũnyitithania bũrũri hamwe na kũnina maũndũ marĩa mangĩcokia bũrũri na thutha rĩrĩ thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa kũriũkia ũtonga na ũkũria wa bũrũri. Kuo kĩrĩa kĩna bata nĩ mbeca ciambe icoke mũhuko, na hau nĩho President ararora, na kĩu nĩkĩo ararora, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩngĩtũma acoke thĩ enyihie auge ona ngĩmenyaga niĩ ta president kwĩ maũndũ marĩa ndĩreka mangĩcokia thogorĩ wa mũtũrĩre thĩ, ona ngĩmenyaga watho ongorwo nĩ nyamũ ta ĩyo IEBC araugire watho nĩ ũmĩkĩrĩte na kamĩtĩ ĩgathiĩ na mbere, akauga well reke tũthikanĩrĩrie. Rĩu mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ĩkĩarĩrwo, Professor Peter Kagwanja atĩtĩrithĩtie no kinya mĩario ĩno ĩcũranie ũrĩa mathĩna marĩa Wanjikũ aragerera megũtuithanio ĩndĩ ti ũrĩa iturwa ikũgayanwo thirikari-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Wĩgwatĩre indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32 inch digital HD TV DVB-T2 kana S2 na wall bracket ĩtarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wĩnyitĩre thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndengũ kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1590. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagĩra kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Jetagwo Paul Waiganjo, Brico Homes, rĩu twĩna Plains View Gardens along Nyahururu Duruma Road na no kilomita 2 kuma rami-inĩ. Thogora nĩ 150,000 na deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 na ciĩna ready title deeds. Oho twĩna Vines Garden Juja Farm na thogora wa 500,000 na kuona broti no o mũthenya, nayo deposit nĩ 100,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu, second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ wĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima? Hisop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Broti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farm, kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na rami. Broti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCIB number 416. Shabiki.com. Wakati unapanda, upande pamoja na fertilizer. Hivyo ndivyo huwa tunaadvise wakulima wetu. Rĩrĩa twaiguithania na mwene design ĩrĩa arenda, tukameneana kũrĩ arĩa matinagia. We terera, nĩ juici njega, niĩ nĩ niĩ ngũmĩnyua. Aca, nĩ mwarĩ wa maitũ ũthondekire, na njĩra nĩ niĩ ngũnyua. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Tuko pamoja maishani, tuinuane. Nĩtwacokereria na riboti kuma iharo-inĩ tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikaire. Na kũu nakuo athaki a timu ya airĩtu ya bũrũri wa mũbira wa magũrũ Harambee Starlets maugĩte meharĩrĩria mao nĩ mathiĩte wega na marĩ na ũma makĩrĩkĩrĩra nĩ magakorwo maharĩrĩkĩte kũigana gũkahũrana na timu ya Albania ngucanio-inĩ ya kĩũrata. Athaki aya mathiĩte na mbere na meharĩrie mao na kiumia gĩkĩ nĩrĩo athaki maratemera 17 arĩa mathakagĩra irabu cia nja wa bũrũri matanyĩtwo kwanjĩrĩria gwĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo manyitane na arunao arĩa makoragwo gũkũ bũrũri-inĩ. Ngucanio ĩno ya Kenya na Albania igathakwo tarĩki 11 mweri ũyũ mũciĩ-inĩ wa Tirana, na nĩyo ngucanio ya mbere ya airĩtu aya kuma rĩrĩa Kenya yakanjĩirwo mathako ma kĩmabũrũri nĩ kĩama kĩa FIFA mweri wa kerĩ mwaka mũthiru nĩ ũndũ wa thirikari kũingĩrĩra mathako. Tumekaa nje for long sana juu ya ile ban, tulikuwa tuna feel pain sana vile hizo makantisi zinacheza na sisi hatuchezi. So mi kitu naweza sema, hiyo opportunity kukaa 1 year bila kucheza ball, competitive football ni noma sana. So mi kitu naweza sema, tumepewa opportunity, tunaenda kucheza hiyo friendly na tunataka kupromise watu wetu, our country, tunaenda tukuwa make proud. We are going for the win. Venye tutatrain ndo tutacheza, and then like our hatujai cheza nao, is our first maybe match, and like venye tutatrain ndo tutacheza, and like venye naona technical bench na tupush pia sisi tunasukuma bidii tu, yeah. Mafans kitu naweza waambia, this time round tuko hapa, tumepata hiyo chance, hatutawaangusha. Riboti kuma iharo nĩyo tũkũrĩkia nayo mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Njoki Chege nĩwe tuma nake arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũruki wa Mũcoki na wona ciahanda thaa 3 nĩ tũgũkorwo o haha gũkũmenyithia marĩa mangĩ tũgũtigĩirie hamwe namo tabarĩra ya Itugĩ. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Thikĩrĩria, gĩkeno ndĩna ndawa.